Meharĩrĩria ma timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra bũrũri mbĩtĩka-inĩ cia Commonwealth mweri wa kana bũrũri-inĩ wa Australia no mathiĩte na mbere, kũrĩa timu ya mahenya ma thabarĩ ndaya half na full marathon yanĩrĩirwo. Gatagatĩ ka ateng'eri arĩa manĩrĩirwo gĩkĩro-inĩ kĩa half marathon mwena wa arũme nĩ hamwe na njorua ya maita merĩ mahenya-inĩ maya Joyfrey Kamworor, Bidan Karoki, Joram Okombo hamwe na Basilas Kipyegon. Ushindani munene ugakorwo gatagatĩ ka Joyfrey Kamworor na Bidan Karoki erĩa yarĩa manyitire itemi mbĩtĩka-inĩ cia Rio mwaka wa 2016 na rĩu megũkorwo makimatha ũhotani kuona ikereka rĩa Glasgow mwaka wa 2014 mahotirwo ni Michael Sherry kuma bũrũri wa Australia. Mwena wa Nyarari ugatongorio ni njorua ya half marathon Joycelyn Jepkosgei, Fancy Chemutai, Ruth Chepngetich oro ũndũ ũmwe na Mary Wachera. Mwaka muthiru njata ya Joycelyn Jepkosgei nĩ rakengire na njĩra njega makĩria thutha wa gũkorwo agĩbunja rekondi yake maita merĩ. Rita rĩa mũthia arĩ thĩinĩ wa Valencia half marathon mweri wa 10 kũrĩa andĩkithirie ũhotani akĩhũthĩra mũigana wa ithaa rĩmwe ndagĩka 4 na sekondi 51. Gĩkĩro-inĩ kĩa full marathon Kenya ikarũgamĩrĩrwo ni Kenneth Buru ũrĩa ni njorua ya mahenya ma Stanchart Marathon mwaka wa 2013, Nicholas Kamakia ũrĩa ni mũhotani wa ikereka rĩa Gold Coast Marathon mwaka wa 2011 oro ũndũ ũmwe na Julius Karenga mwena wa arũme. Mwena wa Nyarari ugatongorio ni njorua ya mwaka muthiru thĩinĩ wa Mombasa Marathon Shelmith Muriuki, Sheila Jerotich hamwe na Helen Zembi ũrĩa ni njorua ya Walsall Marathon mwaka wa 2014. Hĩtahĩtano-inĩ cia Commonwealth cia mwaka wa 2014 Kenya yahotanire ngoga 23, 10 cia thahabu, 10 cia silver na 3 cia bronze. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.